Raini ndaihu nĩyo bicere ya tinda taũni-inĩ ya Ruiru arĩ mũthenya wa kerĩ wa kũheana fomu cia basarĩ, makiri ma andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte marire raini o kuma thaa 10 makiũmĩrĩria mathĩna maritũ ma gũtinda meyanĩkĩte riũa-inĩ, mwĩhoko wa kũheo mbeca cia gũthomithia ciana ũkĩmahe hinya wa kwara raini thutha wa kũgũmĩrwo nĩ moritũ kĩhĩri ma wagi wa mbeca. Gũkinyĩria thaa 7 makĩria ma andũ 5,000 nĩ mekũhetwo fomu ici. Mũmbunge Simon Kĩng'ara akiuga mĩhang'o ĩno ĩkũhingwo thaa 3 nginyagia mũndũ wothe atungatĩrwo. Ũhoro wa basarĩ ta ũngĩrora Gĩthũrai, ũngĩrora ũhoro wa Gĩthũrai, andũ Gĩthũrai marire raini thaa 5 cia ũtukũ nĩgetha makaheo fomu thaa 10 tondũ nĩguo twambagia. Ona mũthĩ haha twambirie andũ mabangire raini thaa 8 twaingĩra thaa 9 twanjia kũmabanga nĩ ũndũ wa kũgeria kũgitĩra maũndũ moru gwĩkĩka, na twanjia kũmahe fomu kuma thaa 10 cia rũcinĩ. Rĩu thaa ici tũheanĩte fomu makĩria fomu 5,000. Mĩhang'o ĩno nĩĩrĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka wodi-inĩ 8 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩgucĩrĩirie mawoni kuma kũrĩ mũingĩ makĩenda gĩcigo gĩkĩ kĩgayanio kana mũmbunge wongererwo kĩgĩna nĩguo kũrehe maigananio heani-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Twende kĩongererwo kĩgĩna gĩkĩ nĩgetha ona ĩkorwo nĩ mwana o mwaka koragwo akĩheo basarĩ ya kuma 10,000-15,000. Ithuĩ twende thirikari yongerere nĩgetha o mũndũ wothe akona, tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno. Ta rĩu tũrorete thaa 8 na thaa 8 nĩguo cikũhingwo na kwĩ angĩ rĩngĩ mangĩaga. Tũngĩenda ciongererwo andũ othe mone gũtikage mũndũ ũkwaga. Ũgĩthiaga ũgakora rĩngĩ kwĩna mathĩna maingĩ kana iraheanwo na kĩmenyano, no gwa Kĩng'ara ndũrĩ hĩndĩ ũgoka wage basarĩ orĩ. Ona twara raini ona yakorwo ĩ nene nĩ ndĩrauga no tũrĩmĩona, ona gwathiĩ atĩ no tũkũhihinyana na tũmĩone. Kumana na gĩkuũ kĩa James Atanga na kũgurara kwa andũ angĩ hĩndĩ ya ũheani wa fomu ici mũthenya wa ira, mũmbunge Kĩng'ara augĩte wabici yake nĩ yarĩire mĩtaratara mĩega ũheani-inĩ wa fomu icio nĩguo kũgitĩra mũtino ta ũrĩa ũrahanĩkire gwĩkĩka rĩngĩ. Augĩte nĩ ambĩtie mĩario na bamĩrĩ iria irahutirio, akĩĩranĩra kũrĩhĩra ciana iria iratigirwo nĩ Atanga thukuru, kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti arĩa marĩ thibitarĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka. Rĩrĩa janga ta ĩyo yoka nĩ tũkoragwo na timu itũ, twĩ na ndagĩtarĩ citũ cia foundation, na nĩo marathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, na no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio ona kuma ira, na hatirĩ handũ tũkweherera tondũ ũcio nĩ gĩko kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkuo na mbere yagĩrĩire. Na mwana ũcio kana ciana icio igĩrĩ irokĩte kuoerwo fomu icio cia basarĩ, ithuĩ ta foundation already nĩ tũarĩtie na aciari na nĩ tũkuona atĩ ciana icio itinaingatwo, ũcio wĩ university na ũcio wĩ form 3 othe nĩ megũthiĩ na mbere na gũthoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.